ugaterere hau no ngoragwo njetereire kwara atia kwega muno wina thauti njega the best thank you muno ate kaundu kau ni kendetwo muno ni kega muno na thini wa studio mwiroreri twina Carrie P na niwe winete rwimbo ruu rwa gatutura mainire ingehika mboco-ini atia na twi goko nake na ni muini wa kundu kunene aturite ainite ni muini wina nyimbo na ni muini ukoragwo agi-perform nginya country music no igwe na rwimbo rwake kogwo andu ni kumumenya mataramumenyete no ni undu wa ukimumenya muno na goko nigetha turi atiriri nyimbo ciake thabari yake ikinyite ha ambiriirie ku na arathie naku Carrie P thank you uhoro waku karibu sana thank you muno niku uhana tuirio twega by the way ne gai no Jesus leo ri ndendo geithanie haha kamera namba imwe umerere itwa riaku umite ku nigetha tukorwo tukiambiriria we mwega mwiroreri njitagwo Wangari wa Gioshe ndi muciaro wa Nairobi no gicagi ni Murang'a ndungihika mboco-ini by the way tamakari ujiarirwo Nairobi arafu yani undu arengarime yani gatu turonake kaini orite no ndikuga andu agicagi ndioru andu agicagi niega piu muriega piu ndimwendete muno andu agicagi mahikio ni agicagi tutige gukira laini cia andu no gwito ni Murang'a gicagi ni Murang'a thank you muno karibu sana no wambiriirie kuina ri kana Carrie P no Carrie B ni Carrie B oh Carrie B no Carrie B ni Wangari ni kairitu gakeni ni kairitu kenda Ngai hallelujah riu ni kairitu yani kairitu tukega we ndajirie kuina ndio munini no uria nyimbo ciinagwo radio-ini ukaina nao oguo niguo ingiuga niguo ndajirie kuina na no kuga ati ni professionally ndajirie mwaka wa 2006 warikia cukuru wendirio guthi na mbere na kuina aca ndarikia cukuru ri iu hari ho mundu akorwo na dreams ndendaga gukorwo ndi lawyer ndendaga gukorwo ndi lawyer no ngianjia guthie university ndambirie gwika public relations ndari haha University of Nairobi ngika public relations ri thora yari part time classes ri riria de free ndathiaga na hau theater kugute mathaa hau Kenya National Theatre de hau ngite mathaa ngiuria atiriri na githe to ni act hanini ngikora nyingirite uguo ucani-ini na ndekaga irathi part time part time waktagi ukarihwo kana waktagi just for the sake for that time daktaga for the sake for fun just for fun ukiact riria ndetirwo ria mbere ngirihwo ngiona kuge no thondeke mbeca riu ngituika ndaingira kuu we ni professional wako act kuu actire kwa kahinda kaigana atia kahinda karaya tondu no muthi no actaga here and there actite ndige fidi kiriko actite fidi twingi no featuring but latest the featuring tahidi high ni muciari wa kaire tuge form 2 okay na riu ri kuina riu ni hawaingirire kuina professionally de theater ri he kairitu ona ko kari kamsani kajigwiro ku backstage uria mundu eharagiria agekenia kana ringi uria mundu inage bafu akinjuria atiriri nyuri weciria kuina ngimwira nie nyiraga bafu ire ni ndukanjire horo wa kuina ndukiragia bafu akinjira atiriri ni ngoro na badi no uke ugerie kana no wende igu ugu ni gudekorire nginya ugikorwo kina haya to ukoretwo kina nigetha mucemanie na Gioshe gatutura muine rwimbo ruru ri ukoretwo kina nyimbo iriku ngoretwo ngeina country njuyo na country music icio nicio nyinaga kaingĩ o muthenya ngoragwo ngeina country music riu Gioshe okire handu hamwe ngoragwo nyinaga agithikiriria nio ona ndioi Gioshe nu akinjuria atiri ukiona kanda ya mboco-ini yacemuka ngirigwo riu uyu nake niki arenda
tondu ndarikia wira njistire kandu akinjira atiriri njitagwo Gioshe we ndirenda tuine nawe na nyimbo cia Gikuyu ngimuria ai we nama akinjira ndina rwimbo ukatuine kikiuga ni rwimbo ni tondu rwimbo ndiregaga no wetikira gutuinira country music ni rwimbo rwa country music wendete nyendete rwimbo rwa Dolly Parton Coat of Many Colors no tuinire yo hanini tondu ina thauti njega muno tuigwe tukenete ni ngoina kaina watiriri back to the years I go wandering once again back to the seasons of my youth I do recall a box of rags that someone gave us and how my mama put those rags to use. They were rags of many colors. Every piece was small and I didn't have a coat and it was way down in the fall. Mama sewed the rags together, sewed every piece of love. She made my coat of many colors that I was so proud of. Kiu ni githungu ugoithiruruka uguo ndaigua coat ndaigua o coat ni karwimbo kega muno kandirikanagia riri turi anini ri nguo ni atembukaga muno na tondu ringi muciari ndari na mbia cia kugura uniform njeru ri ekira safasi boro thome ni tugukorwo tukiina nyimbo icio ni gukorwo gituinira ndona guitarist wakwi haha ni akinya na ni tugukorwo ugituinira nyimbo wina thauti njega muno thank you haya riu ri ugitikira riu ni ukuthii na kanda ya mboco-ini kuina ndio ni ya mboco-ini tondu ni atherete ta kanda ya Nairobi no akimenya mundu akiaria ni ukumenya kidogo wewe kidogo tu sio sana kidogo umetoka boshoni haya mugigikara thi na Gioshe tugikara thi na Gioshe akinyinira rwimbo ru ngiruigwa ni rwega muno no ngoro yakwa ndiari ho of course ni ndai na rwimbo rwa Gikuyu ni rwa mbere ona ndweciragia tugithie studio na de studio ri ni ndaugaga ni ile tu kurekodi mundu athie make no titikona na ringi na ndieciragia ni agikuhurira muthenya umwe agikuhurira akikwira ni murenda ku video kana ona ndahurire ekire ugu ni ndari studio kurekodi kama ona ngirora video ri de studio wari na kagoti ka buru ndari studio ni die hariirie gwika video muthenya ucio twashutaga video tondu ni adio ni video yo yago kwoguo ni ndainaga rukorwo ni rwimbo one of those many songs mundu ainaga rukariganira no riu tondu ni wa blow it out of proportion ri ngirwamukira ngikwira gwatiriri don't judge the book by its cover ndoe thiini kuhana atia na Ngai goshithagia na iria ndu nima riu ri no wende kuina nyimbo ingi cia ni winite cia Gikuyu ni nyinite ona ku wainire thutha wa thutha wa Tuirio twega niguo ndacokire discover ala no nyine cia Gikuyu koguo kanda no ya mboco-ini gatutura ni gukokaga kuruguria gwiciria nike tuge ni ni muraika na ni muhoi mutikamuone uguo we tiga guka kuhurira kanda yo kiria haha ni muhoi muno in fact ke tuge rwimbo ruria rungi ndenda ku launch ni rwa icon wigotwo haha ni gute rwa Gioshe ndenda ku reply to ni akirite iritu maundu matari mega riu ri na nigakiuga atiriri mukimenye ona inywe mwigute ni marumo ona oni kuri na gute ni kuri aria agute kuri aria agute no ni kuri athuri ega muno hau naho hari athuri ega haya kiroto giaku ni kiriku kiroto giakwa gia maisha-ini kana kiroto giaku kigie wini ni nyine rwimbo ruraiguika ndikaine rwimbo o nyine so tondu Ngai ni akiheire kiheo na he mundu anjirire atiriri mugambo ucio wahirwo ni Ngai ti waku ni wandu riu ndenda ko ni kuina nyine rwimbo rungiteithia mundu haya rwimbo rwa haha ni macokio ma ni guteri rwi ngita-ini kana tukuruturuina no nyine verse yo devi kana chorus no ndikuina ruothe no nigetha mugieterere verse iria njega ri verse iria ina aya basi kenyine basi ya keri utigaga mukagwo korore koinange akuhurira thimu kamwira wewira nikiuthiaga gwetha mukagwo atangiona sorry tuthie cokera ringi
Na kama thabu macio bani ngona nĩ gũte no nĩ mwanake mũrũngarwe kũraihu wa mũrũrũko na hana mũndũ wa bata ũgatua matwete no nginya mũhikĩre wacoka werwo nĩ kĩũmbani ũkona nĩ gũte. Sokera ringi karibi sokera ringi wambiririe gifungo kiu kia mukagu ugathi koinange ucoke uthi riu ndiko interact haya ndaikara uguo utigaga mukagu korore koinange akuhurira thimu kamwira wi wira niki uthiaga gwetha mukagu atangiona ndeka mathabu macio bani ngona nĩ gũte no nĩ mwanake mũrũngarwe kũraihu wa mũrũrũko na hana mũndũ wa bata ũgatua matwete no nginya mũhikĩre wacoka werwo nĩ kĩũmbani ũkona nĩ gũte. Kaunde sama yurenda baka bujuge uka hena kirumi kingi utigete hau Diko maruma mũno to ti othe. Asa ciũmbani nĩ ciũmbani. Akĩrĩ ciũmbani. Nĩ ciũmbani. Mũndũ ũrathi na kũu kũrora akĩrĩ kĩũmbani. No mũndũ ũtarorora ti kĩũmbani. Ndirauga othe. Athuri Gĩkũyũ nĩ ega mũno. No nĩ kũrĩ ciũmbani ciĩho we. Mawe. Ndũkona nĩ gũthrow. Gũtikarie mũno hai. No nĩ athuri aitũ we. No ciũmbani ca. Aca. Rĩu rĩ ukiraga urutaga wĩra wa kũina. Niĩ ndĩ full time musician, full time actor. Wow. Yeah. Ati watwĩra kĩroto gĩaku kĩa wĩini nĩ kĩrĩkũ? Nĩ kũina nyĩmbo ingĩteithia mũndũ. Wow. Yeah. Arabu rĩ kuri na andũ maumirite makaina ta rwĩmbo rũu rwaku moinire na Gioshe Gatutura rĩ nĩ rwĩmbo Uptown. Nĩ ũrona ta hega cira gathiĩte tondũ rĩu njugaga atĩrĩrĩ niĩ nĩ nyendete nĩ thikagĩrĩria rwĩmbo rwa South Africa nĩ ngũkoretwo ndakwĩra ngenda rwĩmbo rwa South Africa na ndiũĩ rũrauga atĩa na nĩ ndĩrwethaga YouTube na ngaruthikĩrĩria kũrĩ hĩndĩ gũgakinya andũ a South Africa kana Nigeria mahingũra maethage rwĩmbo rwa Gĩkũyũ nĩ hatũtigĩtie ha? Reke tuge ni Kenyans matambite ku appreciate our own ni mara promote andu anja muno na ndi ndamenya niki tondu nyimbo citu ikiri njega piu ni ngamendaga ka beat kau ka different na reke ngwire ungithi na hauja uigue mundu rathikiria nyimbo cia guku ni akenaga muno reke tuge ni mundu ukena wendaga kindu different kuri kiria amenyerete ithu tumenyerete citu koguo tugwika atia ni production ni ki reke tuge aini mekuo muno ni Kenyans matambite ku appreciate Kenyan musicians riu tuthakage Kenyan musicians riu nigetha ndeithie hau hanini njikaga uguo ngoya rwimbo taru rwa South Africa ngaru translate ngaina na Gikuyu nigetha mundu akiigue no ona ni rwimbo rwega no tondu no auga ndunyitaga uria maugaga iu ngagiteithia uria taranyita uria arauga anyite uria rwimbo ruu rurauga no twina kiroto ati ona mundu wa South Africa ona atataririo ni ati agauga ni agathikiriria Tuirio twega muthenya ni ugakinya. Okay. Thĩinĩ wa industry ya music rĩ mũkwenda niki mũngĩenda gwĩkirwo niki wĩiguaga tondu nĩ tuonaga musician angĩ a mabũrũri mau mangĩ nĩ mayũkĩrĩtie mena manyũmba manene gwitũ ũkoraga he expectation wonaga ũretirwo harambe na nginya nyĩmbo ciaku itirigũragwo ndũrĩ na mbeca niki nĩ haha tigarĩte wa mbere reke njuge atĩrĩrĩ mundu ni ambietikire kana niwe aini ni aingi na no guti mundu okiraga rucini akauga umuthi ndirenda kuina ndiraigua ta ingiina reke tuge atiriri mundu ni ambe ahakikishe ena talent wina talent ri tuge no wandika rwimbo ugetha mundu agathikiriria rwimbo ru ndukambe guthie studio tondu producer na kerendo mbeca wethe mundu ngiguthikiriria akurute mahitia akwire he ha ndukaini yo ino aha nigute nigetha tuteithanie rwimbo ruthakare. Wow. Yeah. Ndĩrenda tukorwo ukiariria tuiretu tunini ni morire muno kana ona anake anini mbeũ njĩthĩ matirĩ na mwĩhoko ndĩrenda mahe mwĩhoko kamera na beno imwe na nigetha tucoke tuingire na country music tu performire nyĩmbo ciganona na nigetha tukorwo tukirĩkĩrĩria mũirĩtu wĩ hau nja kana kada ĩ hau nja na nĩ ũrenda gũkorwo wĩ mũini wihinyiririe ndugaikare tondu ndainite miaka mĩingĩ mũno ingĩkaruta rwimbo rũrũ rwa Tuirio twega na haria ndutaga wĩra rĩ ndutaga na ngoro ĩmwe koguo wona wĩra rĩ ona uko ni ũriku uta na ngoro ĩmwe
Ngai ni arakuona na ni ari kuona Wow. atakusaidia siku moja. Wow. Yes. Riu mundu angenda kuona Karibiri amuonaga ku Facebook, Instagram kana uperformaga ku? Facebook jitagwo Wangari wa Gioshe. Na ni ndina YouTube channel jitagwo Karibi. Koguo wathi YouTube wethe Karibi ni ukunyona. O subscribe no like tondu hau niho riu ndrenda kurehetwo indo tweru. Kabisa. Yeah, kabisa. Riu Wangari wa Gioshe ni your person kana? Gioshe ni fafa. Oh. Gioshe ni fafa. Wina people? Eke twariririe nyimbo muthi wake. Eke turie. Eke twariririe nyimbo. Ndukaruge mundu na ndukahena. Siriara wacio banyo kana ni gute. Au ndamenya, au ndu mundu. Siobani kado. Siobani kado. Aya ngi mundu we serious, mundu we serious. Mundu wendete Ngai. Subscribe. Ndumere ma subscribe YouTube nigetha. Subscribe YouTube Karibi. Nitokuona na kou mundu. Siobani muka munakura kwa macho. Mundu we serious nake agakorwo eko riu reke tukorwo kiugo kia mwisho na ugeithie riu andu nigetha tuingire thini wa country music. Ke geithie mami wito ekoria thika, geithie my sisters, my fans makwa, thank you muno. Ndaingirire industry ya nyimbo cia Gikuyu, itoe Gikuyu ona no ni mwakinjitikirie uguo huana. Thank you muno, murathimo piu na muthie na mbere na guthikiria nyimbo cia Gikuyu niguo. Haya ni ndwacokie gatho no uragithie na mbere na gutuinira country music. Kenyine rwimbo rumwe da translate rwa Bruno Mars. Grenade. Yep. Yes. Ina. Haya. Newoka, newathi, ogo nego hwana, koya, nado heaga. Ikioni, ote, wewe wagete, nage kuhora. Ogoreire maido, giko haido shore we, oge shitaga we, oge shitaga. Wedo akunye na guaderira geria, orio tobe niate, na gonyitera gunati. Nego wakonyo do aku, deikereri de nyodo aku, gotirio doitage gwekera. Oh, no jeke maudo maya mode, dene ane horori dadi motwe, nejoe wedo gekawa, nani no jeke. Wow. Hau ugatiriri ati wa muhurire kisi agukurire maitho kuria mahana wewe feelings ni no kimundu kihano utaga kiria. Haya riu reka tuine rwimbo rumwe ru rwa country music nigetha tukorwo tukirikiria. God bless you na Ngai arathime kiheo giaku. Amen. Andu ma subscribe thini wa Karibi YouTube channel. Na mafisi nimekuhonoka kidogo ciubani citikahonoke twina thermometer tubonagira itini turekererie na rwimbo rumwe rwa country music nigetha tuthie sawa. Joyanye o joyo wana todo diga sheja gotoranya nawe gotire kedo kege igeda tiga gotora nawe higo shode dikweda gukedana na modo oge dikweda ona gothie haria otare digegereria rege wendo ndiraigua ndungihithika wihoire ngoro ndukagerie kũndiga ndigĩtũraita tora moko ine makwa ngoro yakwa